Nĩgetha rĩu tũrunge ciĩgiĩ ũteti, rĩu ti gũthathaũra ciĩgiĩ ngathĩti. Aca injini macario nake thĩinĩ wa studio nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tũgũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũrĩa tũratirithio nĩ thirikari, nĩ tondũ harĩ arĩa makĩrĩ mbere na arĩa tũkiumĩte thutha, na gũtuĩkaga atongoria acio arĩa tũkoragwo twĩnao nĩ reflection ya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Koguo ũguo nĩguo tũhana ithuĩ. Koguo twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @KamemeTV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. No ndũkariganĩrwo kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Karibuni sana. Thank you. Eston. Yes. Nĩ twacoka. Nĩ twacoka. Kĩtwambe tũgeithio nĩ mũndũ wĩtũ Eugene, tũmenye ahana atĩa. Gwara te mũthuri? Nĩ ndĩ thayũ. Ta mageithie kũhĩtũkĩra camera one. Inyuĩ mwĩ thayũ? Mũingĩ mũno. Thank you. Rũcinĩ rũrũ mũtongoria wa mera, njĩtagwo Eugene Francis Macharia wa Kamau, kuma kũrĩa Murang'a Kandara, itũra rĩtagwo Karima Morokĩire. Nyambe njoe kanya gaka ngeithie mũthikĩria wa Kameme TV na ndĩmere magĩikare hau twarangie, na makĩria nĩ gũtũmĩtwo ngeithi nĩ student organization ya Kandara Student Organization, ĩtongoragio nĩ mwanake wĩtagwo Kajim manja me mĩtambo-inĩ mũno, na ningĩ ahũri biacara mekũndũmĩte na matongoretio nĩ mũrata wakwa waku wĩtagwo Masipedo, ũkoragwo haha Uhuru Market. Manjia nao mĩtambo-inĩ tondũ nĩ marenda kũigua biacara megũtindĩkwo kinya rĩ kana mũbango ũrĩa thirikari ĩnao, tondũ maũndũ nĩ maritũ. Ĩĩ. Nĩ maritũ kweli kana matirĩ marahũtha? Mũtũrĩre ndũkũhũthaga mũndũ wĩtwo Kĩhumo. Ũngĩrora history ya thirikari ĩrĩa gũkorwo gũthiĩte kuma hĩndĩ ya Moi, Kibaki akĩingĩra, andũ meciragia maũndũ nĩ mekũhũtha, no ngarama ya mũtũrĩre no yathire na mbere. Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta akinya, andũ makĩona tarĩ savior, still makĩanjia gũ complain. Ningĩ gwakinya handũ nĩ Hustler Nation, Ruto aingĩra, andũ meciria rĩu nĩ twatonga, rĩu mũthĩ nĩguo mararĩra makĩria. So nĩ Koguo thĩna ti Ruto? Ndigwĩciria thĩna nĩ Ruto. Globally ũngĩona economy, kinya ũngĩigua andũ arĩa me America, ta rĩu njigua andũ gũkũ makiuga hĩndĩ ya Marigiti makaiga 70s marĩ millionaires, na nĩ ma ũngĩona mũndũ okĩte Marigiti mĩaka ĩyo ya 70s, ona mwĩ gĩcagi nĩ monaga nĩ maikarĩte wega. Ũmũthĩ ũyũ matũraga maugĩte thoko ciagire mbia, no kona itinaga mbia harĩ mĩaka ĩno 2 mĩhĩtũku. Nĩ trend ĩkoretwo ĩho globally. Andũ arĩa me America maigaga atĩ America tene kwarĩ mbia mũno, andũ nĩ matongaga mũno. Today maraugaga ũrĩa kwĩna ma challenge. Ndonire mũndũ wĩ America akĩhũra mũrata wakwa thimũ kũmwĩra, "Niĩ ndĩrenda gwetha tũmirioni 2 njoke ũnyonie biacara ingĩka kũu." Nginya ndĩyũria atĩrĩrĩ, gũkũ ithuĩ tũnyotagĩra tũthiĩ kũu, na kwĩ mũndũ nake ũraiga atĩ ndĩrenda gwĩcokania nyone tũmirioni 2 ũnyonie nĩ atĩa ngwĩka Kenya. Ngacoka ngeria no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũtathiaga igana nyina ũrugaga wega, no taguo hihi ngwĩciria wĩ gũkũ ugaga nĩ kũũru, no ũngĩthiĩ kũrĩa nĩguo kũru makĩria. Generally, gĩcoke kĩũria gĩaku, ndigwĩciria thĩna nĩ Ruto, onokorwo no kinya tũrĩ blame mũtongoria, tondũ ciana ciahũta ciblamaga baba wao. Ndũngĩanjia kũmera atĩ mwamenya ndirĩ wĩra, nĩ wĩra wa baba wa ciana gwetha wĩra. But generally ũngĩciria ta mũndũ sober ekwaga wĩra nĩ aga. So ngwĩciria kwĩna mathĩna na nĩ tũrabatara twanĩrie ta bũrũri, twĩrane atĩrĩrĩ, to bũrũri nĩ witũ, ti wa Ruto rĩ, no arĩngĩ ũkathiĩ rĩ, tũgatigwo ha? Yes. Thank you. Bũrũri thĩna ti Ruto. Eston na nĩ nĩ twaria na tondũ haha nĩ wega tũgwete na nĩ nyenda haha rĩ, na nĩ ngũkwĩrĩte Eston we, thirikari nĩ ĩraheanire rĩu arutwo nĩ mũranegenaga mũno atĩ gũtirĩ na mbeca cia andũ ici cia thukuru, cia university nĩ irarekereirio. You see, nona rĩu kwaca rĩu maũndũ marathiĩ mathondeketwo. Koguo rĩ, ona hatarĩ thĩna rĩ, nĩ arageria gũthaĩrĩra maũndũ nĩgetha at least inyuĩ young people mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Kĩngwĩre atĩrĩrĩ Maina, bũrũri ũhana ngari na Akenya nĩo athii, president agakorwo nĩwe ndereba na deputy wake agatuĩka tuge ikanga. Na rĩrĩa waingĩra ngari rĩ, ona ngari ĩna mathĩna mayo rĩ, no nginya ndereba akorwo e ndereba mwega nĩguo gũkinyie harĩa ũrenda gũthiĩ. Angĩkorwo nĩ ndereba ũgũkũrĩhia, okorwo ũrĩhaga gũthiĩ kwanyu 100 rĩ, agathiĩ agagũtera bara rĩ, ndũngĩcoka uge atĩ ona matereba marĩa mangĩ makoretwo hau rĩ. Matiagũkinyirie harĩa wendaga gũthiĩ, tondũ tũrarora ndereba ũrĩa wĩho. Ndũngiuga nĩ mũtugo wa matereba. Ĩĩ, na tũtingiuga atĩrĩrĩ, ũgĩthura president rĩ, ũmũthuraga nĩguo eke wegega kũrĩ ũrĩa ũngĩ ũrarĩ ho, tondũ either ũcio ehera, either nĩ term yake gũthira kana nĩ kuona ndanakinyanĩria kĩoneki kĩrĩa endeirie mũkenya. So tũtiagĩrĩirwo gũ compare Ruto na administration iria ĩngĩ. Tũkĩringithania Ruto, rĩrĩa tugaga thirikari yake ndĩrutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, tũmũringithanagia na ciĩranĩro iria erĩire akenya. Watwĩrĩra thutha wa atĩ ndaingĩra ũguo December, mũkenya wothe agũkorwo akavĩtwo nĩ medical cover, mũkenya wothe ndarĩhũthagĩra credit, arĩhũra nĩ kũrĩkorwo na WiFi kũndũ guothe. Rĩrĩa twauga ndũraruta wĩra rĩ, tũrakũringithania na ciĩranĩro iria watwĩrĩire. That is how we mark the exam, tondũ tũtingĩmũmakĩra na manifesto ya Uhuru. Ĩyo nĩ ya Uhuru, ti yake. Tũtingĩmũmakĩra kũringana na manifesto ya Gĩbakĩ, ti yake. Tũramũmakĩra na manifesto ĩrĩa yake erĩire mũkenya, na kũringana na research ĩrĩa ĩrekirwo, nĩũronire indo iria ahingĩtie nĩ 5%, 95% rĩ ndahingĩtie. Is that success or failure? Okay, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndereti ĩno na itemi rĩa rĩanyu ta mbeũ njĩthĩ. No nĩ ngwenda kwamba kũhiũka na kũrĩa kwa injini Mũrang'a, tondũ he mũndũ ũkũruga iruga ĩ, araruga na rĩrakinyanĩra, na areta andũ athĩrĩte nginya mbũri na kĩ na kĩ minofu, andũ mararega gũthiĩ kũrĩa. Engine atĩ ndĩrĩa ngũmwakĩra wabici njega harĩa gĩakĩra thirikari, na mũthenya wa ira nĩguo yakĩrĩka rugũrio, tondũ nĩ ĩrarĩkire gũthondekwo, no nĩ atĩ mũretwo government officials na arĩa mararĩ marathondekagĩrwo mwaka ũcio nĩ mararegire gũthiĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte icio kana nĩ niĩ ndoka nacio nawe nĩwe umĩte Mũrang'a. Nĩ ndĩciguĩte na ngwĩciria nĩ ndĩciũĩ. Noguo wagweta, kwĩna ma hanini, kwĩna ma nini, na pati ĩmwe ti ma. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, o ta ũguo wagweteire, kwarĩ na igongona inene mũno rĩa Mheshimiwa Ndĩndĩ akĩrugũria tabarĩra nyingĩ akĩte thĩinĩ wa Murang'a. Ĩmwe yacio ĩrarĩ administration offices. Na igongona rĩu ũngĩrona akenya maraiyũrĩte kũihũra na magakena mũno. Na obici icio cicabaga akenya, ti aikari. Wĩ haha mũthuri gwĩtwo Kĩhumo, nĩgetha nĩ ũndũ wa mũkenya ũrĩa wĩna nja. Ũguo mwene Kameme TV nĩ mũkenya ũrĩa wĩna nja, nĩ viewers, nĩ arĩa moyaga maconsumaga, nĩ consumers. Na obici icio irarĩ cia gũtungatĩra mũingĩ, na mũingĩ nĩ ũrokĩte na njĩra nene. No o toguo wakĩgweta, harĩa hena ma nĩ atĩ arĩa mabatiĩ gũikarĩra obici icio, amwe ao nĩ maronire kũringana na itũmi ciao ene matikahũthũrie. Bũrũri ũyũ nĩ tumĩte handũ haraya. Mũndũ gwĩtwo mũthuri wĩtwo Kĩhumo, na twanaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo state capture, atĩ tũtigacoka handũ ha thimũ kũhũragwo tũkaugaga atĩ mũtikoneke kũna. Niĩ ngoretwo ndĩ part ya Tangatanga since 2018 and I remember very well, twathiũrũka mũno na the sitting president wĩtagwo William Samoei Ruto, na twathiaga kũndũ e deputy president we obici-inĩ, ũkaigua kinya nĩerwo nĩ a mere just OCS, akerwo ndege ĩno ndĩkũgwa gũkũ, nĩ thimũ ĩhũrirwo hĩndĩ ĩyo. Na tũgĩka campaign 2022 nĩ twerĩire akenya atĩ maũndũ ta mau ma gũkomandaga thimũ ĩmwe mũtikoneke kũu nĩ mathira. So niĩ ndĩna kĩeha kuona atĩ gwĩ andũ anini thĩinĩ wa thirikari marenda gũcokia o mathĩna marĩa twagereire, tũkoneka atĩ toguo mũthuri Eston arauga atĩ nĩ tũrerĩra andũ maũndũ no tũtirahingia guo, tondũ initially mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũkoretwo wĩ hakuhĩ mũno na thirikari, na nĩ mũndũ ũkoretwo mũrata wa president na njĩra nene mũno, na nĩ mũndũ a performer. I think ũngĩka research kuma ingĩrie 2017, akoretwo hingo ciothe agĩthakĩra namba ĩmwe, namba igĩrĩ. Even the first term akoretwo namba ĩmwe. Na niĩ ndanathiĩ magongona-inĩ make, tondũ ndĩkĩrĩ wa Murang'a toguo agweta. Na ndwaga chiefs ACC kinya maria matari makoni kinya maria matari makoni by the way ati gukoragwo maima ma thukuru no ni meguka but ira marari office makirwo classic ati office ya cibũ na no office cibũ memenyete gũikara tũkambĩ magakirwo kindu classic ona tari state house kana kwa Nyũmba gĩthaka kĩa ngoroba. Githaka muno ati mũmbunge aikarĩte thĩ akona andũ aya nĩ ndĩra ndĩmaelevate ndĩmatware boini ũguo matuĩke embraced na moneke atĩ ona wĩra ũcio marutaga nĩ wĩra ũraiyũkio nĩ mũingĩ atĩ na mũkenya agĩthiĩ hau nĩ acabwo wega no ũkona he mũndũ ũikarĩte Nairobi na ũiru wa ngoro wa kwanjia kwĩyũria ũyũ nũ gwaka obici ta icio na tũtiakaga ithuĩ ũyũ nũ wathiĩ kũraunch na wĩra wa kũraunch kũringana nao maybe ti kĩrĩa magathirĩteni acibũ na ACC kũmera mwakinya kũu nĩ mũkũruci wĩra ngona atĩ bũrũri ũyũ we have a long way to go tondũ nĩ tũhunjagia maĩ tũkanyua ndibei kana twakĩhunjia ndibei tũkanyua maĩ whichever the case no ngoro-inĩ citũ tiguo kũrĩ tondũ gũtirĩ gĩtũmi ũngĩnjiguithia gĩgũtũma atĩ andũ acio othe kuma cibũ matinoneka rĩrĩa marakĩrwo obici maraneo obici ciao no magongona matarĩ mao na ma thukuru nĩ monekaga ũguo ndũgũbatara kwĩrwo atĩ he gathimũ karahũrirwo Oh, yeah. na ũndũ ũcio tũkwenda gũkondemna na njĩra nene Okay. but ũrĩa gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ gĩathĩ ti ya mũrugĩrwo akenya na aikari a kĩharũ nĩo maracabwo nĩ obici icio na nĩwonire nĩ maraumire na njĩra nene mũno na marakũngũĩra mũtongoria wao wĩtagwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro na njĩra nene mũno so ũrĩa ũraikarĩte handũ ageciria igongona nĩ gũthata niĩ ndĩna ma ti mũkenu harĩa arĩ Aha. na ngwĩciria nĩ funzo kwa andũ atĩ no wĩcirie atĩ ndũgũthiĩ iruga wĩcirĩtie atĩ irio nĩ ikũra ũkore kinya iria ikũrugĩtwo Itinaigana. itinaigana Aya, mũndũ ũgwĩtwo Eston ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ ndeto ta ĩno ya ngucanio ta icio igũrũ rĩgiĩ ngũngũna ta rĩu rĩa mũthenya wa ira rĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro thirikari na tũĩ arakoretwo e thĩinĩ wa thirikari mũno gũkĩaga nginya ona ndiũĩ kana security ĩrakĩrĩ kuo gũkĩaga nginya civil ũgwĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩake Ngwĩciria nĩ maũndũ maya njugaga ma petty politics na twĩta you know, ateti kana atongoria nĩ twagĩrĩirwo kũgimara kĩũteti tondũ ndigwĩciria ta bũrũri nĩ tũgimarĩte kĩũteti atĩ you know, atĩ niĩ ndĩ mũng'ethanĩro no hote gũthiĩ kũhoya services he thirikari na ndikahane ta ndaingĩra thirikari-inĩ tondũ for example rĩ angĩkorwo niĩ ndwagĩra arutwo rĩ ndirĩ na ministry yakwa ya gĩthomo ndĩigĩire handũ ũguo ingĩenda arutwo mateithĩke rĩ no thire ministry ya gĩthomo ĩrĩa ĩho thirikari ĩrĩa ĩha ĩho ya ihinda rĩu no rĩu hakinyĩte handũ atĩ angĩkorwo you know, angĩkorwo wathurirwo na kĩama kĩrĩa kĩrathamaka rĩ kana kĩratongoria rĩ no hakinya handũ wone kana atĩ you know, ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa kĩama gĩaku kĩrathiĩ nayo rĩ kana mũtongoria waku wa kĩama arathiĩ nayo na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya ũbundithio hadafu na kũbundithio hadafu nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩna igongona ta rĩu ũrenda gũtabania rĩ you know, andũ arĩa marũgamĩrĩire honge cia ũgitĩri arĩa magĩrĩirwo gũkũhe ũgitĩri wĩ ta mũkenya you know, matakwenda kũmenya president no tondũ ngwĩciria honge cia ũgitĩri cigitagĩra mũkenya ti president tondũ cikoragwo cihĩtĩire kũgitĩra bũrũri ũcio you know, na andũ arĩa me bũrũri-inĩ ũcio na president nĩ ũmwe wa andũ arĩa me bũrũri ũcio ũguo nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩrĩrĩ mũtongoria ta ũcio arĩa angĩ makĩiya mbia akaga kũiya mbia you know, akaria na arata na atongoria angĩ makamũteithia you know, gũkorwo agĩaka obici ta icio no arĩa arakĩra rĩ makaga gũthiĩ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ũcio ũramera ndagathiĩ kana acio maramera matigathiĩ rĩ no acio matũmaga makome mĩkebe-inĩ ĩyo muga you know, maraikara you know, nyũmba cia mĩkebe nyũmba iraura ũtukũ you know, no maratũma nginya matirĩ no matirarigitwo mathiĩ thibitarĩ marerwo atĩrĩrĩ you know, mũtirĩ na kaba ĩyo ya kũrigitwo no rĩrĩa mũtongoria eyumĩria auga atĩrĩrĩ obici ici mũrutagĩra wĩra rĩ niĩ ndikuona ci njega reke ndĩmũthondekere handũ hega ha kũruta wĩra uge atĩrĩ niĩ ndikũingĩra obici ĩyo tondũ ng'ania njĩra atĩrĩrĩ gũtiagĩrĩire nĩ twagĩrĩirwo tũhũthagĩre hakiri ona ithuĩ twĩ ta Kenya tũkona atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo kũrũa na maendeleo ta rĩu thaa ici ona angĩkorwo ndiranyita president mbaru ndingiuga atĩ ndagoke gwitũ atĩ you know, kũrugũria you know, barabara kana kũrehe maendeleo kana gwaka thibitarĩ niĩ gũtirĩ mbia ndĩigĩire handũ ngwaka na nĩ njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩama gĩakaga thibitarĩ gũtirĩ kĩama you know, gĩakaga barabara nĩ thirikari na atongoria arĩa mwathura ũguo ũngiuga atĩ ndũkwenda atongoria a thirikari moke kwanyu tondũ we thirikari ĩyo ndwamenyitire mbaru rĩ ũcio nĩ ũrimũ tondũ nĩ ũrarĩha no ũrĩrĩhaga igoti na igoti rĩaku rĩgũthiĩ kũndũ kũngĩ ũguo niĩ ngwĩra atongoria ta Ndindi Nyoro Murute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtikende kũmenya nũ ũramũhũrĩra hĩ na nũ ũtaramũhũrĩra hĩ. Akenya acio mũratungata rĩ na ũguo ũraigua rĩ nĩ mareyumĩririe na nĩ makwĩyumĩria. Ndaigua rĩngĩ nĩ arateng'erire mũno tondũ tondũ no nginya mũtongoria wa bũrũri angĩrarengire ribbon tondũ nĩwe ũragĩthiĩ akĩrugũragia maũndũ mothe na nĩaragoka kĩrĩma nĩaroka kĩrĩma gũcera. Ngwĩciria he andũ maraiguire you know, maraiguire mahatĩkwo mũno tondũ mareciragia kana maratanyĩte ĩyo nĩ ĩmwe ya project iria mũtongoria wa bũrũri agũka kũrugũria. Niĩ kĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna ministry. Minister akĩrĩ nĩ marehe projects Mount Kenya oke arugũrie icio nĩ atigane na ici cia mũmbunge cia MCA reke acio marugũrie. Ona nĩ hagĩrĩirwo gũkinya handũ tũkorwo ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere maina he bũrũri ũngĩthiĩ ũragie president no tondũ mũĩ ndũrĩmuonaga media-inĩ MP no ndũmũĩ tondũ acio makoragwo me hau gũtungata mũingĩ wa kũrĩa marĩ. You know, no gũkũ Kenya ũkoraga mũteti oĩkaine na kwaga gũtirĩ kĩndũ areka. No publicity o kĩroko, you know, nĩ oke anyue cai kameme auge ũrĩa agwĩka na gũtirĩ ũndũ areka. Kũu makoragwo meho gũ serve. Ona matiendaga kũmenyeka mũno nĩ athiĩ arutĩre andũ ake wĩra ũgakora nginya president ararĩma mũgũnda wake na itinga. Yes. Na inyuĩ nĩ mũkĩagĩrĩirwo kũroraga maũndũ mangĩ tondũ ta rĩu rĩ mũnene nĩ ũigua kwĩna mũcemanio ũracemanio kũrĩa State House wa gũbanga thabarĩ ya mũnene. Na ndaiguire Rigiji akĩaria araugire ũkorwo tuonie ũhingũra project tiga kũrugũria ingĩ tiga gũka kũrugũria ingĩ na nona ĩno ĩrarĩ project thiru. You know, ũkona ona inyuĩ tarĩ inyuĩ mũreĩkĩra kamba. Mũndũ ũkoretwo agĩbuata Mheshimiwa Ndindi Nyoro rĩ for long nĩ oĩ atĩ aka thukuru arĩkia agathiĩ kũ launch ti rĩa mbere ti rĩa kerĩ na ngwĩciria mũndũ ũgwĩciria kuga atĩ araunchire project abatiĩ kũ launch nĩ wega angĩmenya atĩ project ĩyo ĩrakĩtwo na mbia cia CDF NGCDF iria cio patron akoragwo e mũmbunge ndarĩ project ĩyo nĩ ĩmwe ya national government kana ya ministry araunchire. Tũtinona agĩthiĩ kũ launch Mau Mau Road kana gũ commission. Tũtinona agĩthiĩ kũ launch affordable housing icio project ya ministry korwo nĩ icio tũngĩiga atĩ nĩ arageria kuoya wĩra ũtarĩ wake. No gũthiĩ mathukuru gũthiĩ nyũmba cia cibũ na cia county commissioners iria cio ciakĩtwo na kĩgĩna gĩa kĩharũ ngwĩciria ararĩ much in order na ngwĩciria ti wega kĩũndũ kĩu kĩngĩtuĩka atĩ kwĩ mũndũ ũgũturwo nĩ ũndũ wa ũguo o mũndũ nĩ arute wĩra wake. Bũrũri ũyũ wĩna mawĩra maingĩ mũno na ministers me rungu rwa president, PSs me rungu rwa president marutaga mawĩra marĩa megiĩ marĩa thirikari kĩgĩna kĩa national government gĩkĩte. So kũngĩkinya atĩ kwĩ mũndũ ũreciria atĩ araraunchire project irabatiĩ gũkorwo ikĩraunchwo nĩ president rĩ abatiĩ kwĩyũria atĩ project icio rĩ nũ mũruti wĩra irabandĩtwo nĩkĩ. Nĩ tuonete mũthuri ũgwĩtwo Kĩhumo nĩ tuonete governors maraunchaga project iria cirutĩtwo nĩ wĩra wa governor nĩ kĩgĩna kĩa governor kana nĩ MCA MCA amwĩta county ũguo na cia mũmbunge nĩ akĩna ũhoro wa administration na ũhoro wa mathukuru. Ũngĩkĩraunchi wĩra waku rĩ ũcoke tuike atĩ no nĩ gwĩciria tũreciria atĩ nĩkĩo gĩtũmi tondũ gũtigĩtuĩkĩte atĩ koratuĩkire atĩ nĩkĩo karasabotanjirwo but nĩ tũreyũria ciũria all of a sudden nĩkĩ gĩacenjia. He hĩndĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro ararĩ darling of leadership ya bũrũri ũyũ but let me tell you kwĩragwo atĩ kĩrĩa kĩna bata thĩinĩ wa ũtongoria nĩ andũ arĩa magũtwarire obici-inĩ kana nĩmakũiyũkĩtie. I can tell you for sure ni mũndũ ingĩbeti atĩ korwo no ende gĩtĩ gĩa gũcoka thaa ici mbunge ĩno beti atĩ ona angĩũka eike atĩ na kĩama kĩrĩkũ etagwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro. You know, tũgĩthiĩ Heston ta tũrethere engine nĩ tondũ Murang'a kwanamenyekana na atongoria ta mũndũ ũgwĩtwo Matiga. Yes. Na nĩndaiguaga rĩmwe gwathiĩ ũguo kaigua mũndũ ta Ndindi arakompio mũndũ ta ũcio na mũndũ ta ũcio, you know, no tuone mũtongoria no nĩ aretire pressure na andũ marauga ndanaheana mwerekera oro wothe. How can you lead angĩkorwo ndũrahe andũ direction? Wa mbere atĩrĩrĩ mwĩtanĩri iruga rĩ nĩwe ũkoragwo ũrugĩte irio na we woka kũrĩa rĩ Ndũbatiĩ kuga na agĩtwĩta ngwĩciragia nĩ mũcere wa Bicũri katwĩtĩire mũcere wa cindano. Ndĩndĩ nĩwe wetire press, na etĩte press akĩenda kwĩra andũ ũrĩa kũmera. Unfortunately ithuĩ athathaũri na ithuĩ na inyuĩ nyũmba cia mohoro, nĩ tondũ nĩ tũrendaga kũruga maũndũ, nĩ tũrendaga kũramia ndeto ĩyo, nĩ twaiguire twahinyĩka tondũ tũtinaheo kanya ga gũcitambia. We okire akĩheana ndeto iria ciarĩ mũtwe, no etana ithuĩ twacokire tweciria nĩ hĩndĩ rĩu, tondũ nĩ akoretwo akirĩte ihinda inene. But I want to thank him, nĩ kũmũcokeria ngatho na njĩra ĩno, nĩ tondũ nĩ tuonete for the last 2 weeks nĩ arĩ arakemeirwo mũno mbunge, kinya ũkĩũragia ahĩtĩria ũ. Ũkonaga andũ kinya andũ aitũ arĩa twĩcirĩtie atĩ no makoretwo magĩkorwo magĩtetera andũ aitũ, na ndigũconoka ngiuga mheshimiwa Kimani Ichung'wa akarũgama mbunge agatarũra mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, akiuga atĩ akoretwo akĩruta wĩra gwake mũno to gũkorwo akĩcemania ya budget, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri ũyũ atĩ Ndĩndĩ Nyoro anjirie gũtongoria kĩharo first term. In fact, thĩinĩ wa Kenya ng'ima 2022 nowe mũmbunge ũrĩa ũtarutire a single poster na akĩhĩtũka na njĩra nene. Ta imagine andũ ũrutĩire andũ wĩra kinya makona ndũrabatara gwĩka campaign, gũtirĩ handũ wakoraga poster kĩharo. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ chairman wa budget, no nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu wagweta gĩa gũkorwo atĩ andũ nĩ moĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arĩ ũtongoria thĩinĩ wake. You don't need, ndũrabatara kwĩrwo atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũtongoria, ndũrabatara kũmenya kwĩrwo atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ eciragia ũhoro wa Wanjikũ, ndũrabatara kũmenya atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũndũ ũkuaga mũrigo wa Wanjikũ. Siasa cia bũrũri ũyũ nĩ irĩ ũiru mũingĩ mũno. Ũkona mũndũ ageciria atĩrĩrĩ, kaĩ ng'ania arĩ China kũngĩra, na nĩkĩo ũrona nĩ mahũthĩrĩte njĩra ciothe kũmunanga magũrũ makĩgeria gwĩciria nĩ egũcoka thĩ. Ndĩndĩ Nyoro gwĩta press, andũ aingĩ meciragia oka gũcokia maũndũ mau akiucagĩrwo mbunge, no nĩ aronanirie ũgima mũnene na njĩra kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũrĩhia ũru na ũru na ndigũcokia irumi na irumi, no arauga atĩrĩrĩ, time nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kĩa nja ya maũndũ mothe. Oti arauga atĩrĩrĩ, with time nĩ mũkamenya kana ndadevelopaga na mbia. Ithatha wacenda andũ atĩrĩrĩ, next year nĩ mũkuona kana nĩ ngwĩka development, tondũ ndirĩ budget-inĩ rĩ, ona mwaka ũyũ ndirĩ budget-inĩ rĩ, nĩ mũkuona kana nĩ ngũ-develop kĩharũ. Ũguo hatirĩ bata watuona mũndũ nĩ ario atĩ rũciũ rwitũ o ithuĩ no ithuĩ tũrahũthĩka kũrũnina nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũiru na gwĩciria ũũ nĩ ekũngĩra. Njuge kĩrĩa kĩna bata harĩ mũtongoria, coka ground. Ũguo Ndĩndĩ Nyoro ekaga, rutĩra andũ wĩra. Na reke ngĩkwĩre, ona ũngĩregwo nĩ president, no ũregwo nĩ deputy president, no ũregwo nĩ atongoria angĩ othe me igũrũ, Wanjikũ ũrĩa wĩ ground aiga box nĩ nĩwe aiga irebe-inĩ nĩwe, na coke Ngai aingĩrĩre. Angĩkorwo Ndĩndĩ toguo agweta nĩ gũtuĩkĩte atĩ mũthenya ũmwe nĩ akoya ũtongoria wa bũrũri ũyũ, na nĩguo ithuĩ amwe aitũ twĩtĩkĩtie, gũtiramakania nũ ũrageria gwĩkĩra mĩtego ĩrĩa yanekĩrwo. Ũma nĩ atĩ nĩ agapenya mĩtego ĩyo na no akaingĩra. Yes. Hena mũndũ aigua ihoya rĩaku kana mĩario yaku na mĩtĩa o rĩo. Wa Thank you. Coka ground. Tondũ mũnene nĩ aracoka ground. Ground nĩyo mambo yothe. Aya, reke tũkĩaranĩria o nawe na twarĩrĩrie icera rĩa President William Ruto nĩ aracoka ground, nĩ injini woiga na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩwĩra ũmwetereire nĩ ta maũndũ marĩkũ maya ũngĩenda akorwo akĩ address kana akorwo akĩmũrĩka, akorwo akĩorota na akorwo agĩkwĩrĩra. Nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, X nĩ at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook akoma ina kĩhumo tu akora nĩ kwenda ti gwĩtua cira na wĩtema na mĩario ti wĩtema na rũhiũ, na ngwĩraga yanora mũno ningĩ tio to teng'erere kahiũ, no ũkorwo tũranorithia tũkĩmĩendie tuone mbeca, na mbeca ici no ngũkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wageria kũrĩa gwa *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũrabatara o kuorotithia box ĩmwe ũrĩa ũkwenda harĩ icio ithathatũ, nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbia ingĩ kinya 500,000. Nĩ kũhĩtũkĩra *317# 70 to 1000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca mbia cingĩkinya ciringi 500,000. Ũtamĩrithĩtie ngwĩraga ndagĩkĩrĩ atiga gũkĩhanda na ndagĩka 29 ciũkĩte nĩ gũkorwo ĩkũnengereria mbeca. Eston, coka ground. Mũnene na mũcemanio ũmũthĩ na atongoria amwe a kĩrĩma o gũgĩtabarĩra ndeto ĩno ya gũcoka ground, ũguo injini akiuga, tondũ angĩkorwo nĩ injini, githĩ ti injini woiga? Nĩguo. Ground nĩkuo mambo yote. Mwĩthagathagĩte atĩa na nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma kũregeta kwĩna hostility ya mũthemba igũrũ rĩgiĩ icera rĩa president kana ndeto ĩno ĩkorwo ĩtekũritũha na kahinda kararĩ ho rĩ ona ndarabatara kuga nĩ aroka no kũrurumia ngari kana ndege ũkaigua kũrĩa mwena wa kĩrĩma. Nĩkĩ nĩkĩ gĩcenjetie kana nĩ gũthũkio mũthũkĩtio ciongo? Ndigwĩciria nĩ gũthũkio tũthũkĩtio ciongo tondũ angĩkorwo he gĩcigo kĩmwe Kenya gĩathurire president ũyũ na wendo mũingĩ mũno na gĩakũngũire mũno ahotana nĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na rĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩacoka thutha wa kahinda kanini ka mĩaka you know, ta ĩrĩ ũguo gĩikara thĩ kĩa you know, gĩikara thĩ kĩehũrithania meciria kĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndaratwendera wega rĩ o gĩcigo kĩu you know, wendo ũrĩa kĩarĩ naguo mũingĩ wacenjia watuĩka rũmena rĩ he mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo aikare thĩ eyũrie atĩrĩrĩ you know, ruo rũĩ rũrũ rũrĩire ha na ndiũĩ kana nĩkuo arageria gũcokia rũĩ rũrũ mũkaro kana no ciĩranĩro iria tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya mũtongoria na mũteti tondũ mũtongoria you know, nĩ mũndũ wendaga gũtwara bũrũri wake mbere. Mũteti nĩ mũndũ ũroraga gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Na gwa kahinda nĩ tũkoretwo tũkĩona rĩrĩ president ũyũ twĩ nake rĩ you know, nĩ mũteti mwega mũno, he's a very good politician but he's a bad leader. Ti mũtongoria mwega no nĩ mũteti mwega mũno tondũ harĩ ũteti nĩoĩ gũbanga kandi ciake cia ũteti. Na rĩmwe no hoya atongoria arĩa tũthuraga rĩ matige kũrora you know, kũrora mũingĩ makona kura tondũ rĩrĩa ona maraikara thĩ kũ negotiate matiroraga ũrĩa tũngĩtwara Kenya mbere maroraga atĩrĩ we woka na kura cigana ũyũ oka na kura cigana ũyũ oka na kura cigana na kĩndũ kĩrĩa kĩramũmakia mũno nĩ kura cia Mount Kenya. Ngwĩciria ona bata mũnene ti gũtwara gĩcigo kĩa Mount Kenya na mbere tondũ no nyende na nĩguo njugaga kaingĩ no nyende maheane project ĩmwe njuge project ĩno nĩ ndanjirie Mount Kenya na nĩ ndamĩrĩkia nĩ atige gũka kũrugũria ciana iria ciatũire kuo nĩ oke you know, anjie kĩndũ from ground up tuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yanjĩrĩria project ĩno Mount Kenya na nĩyo yoka nĩ yarĩkĩrĩria no rĩu tuonaga rĩrĩ bara yakĩtwo you know, mĩaka mĩthiru rĩ nĩyo ĩrarugũria ta rĩu araugire nĩ aroka kũ inspect bara ĩno ya gũthiĩ you know, ĩno Thika Road you know, ya gũthiĩ ĩkinyĩte Marũa no project ĩyo ti yake na bara ĩyo ĩtũire hau Maina nginya ona akĩingĩra rĩ bara ĩyo no tũramĩgerera. So what is new nĩkĩ kĩu kĩerũ ararehe Mount Kenya angĩkorwo no siasa rĩ you know, nĩ hagĩrĩirwo gũkinya handũ president nake aikare obici narĩ akĩrute wĩra ũrĩa tũmũhete tondũ ona akĩrutaga wĩra rĩ agĩkorwo no ngari igũrũ arĩ Nairobi arathiũrũrũka aratwĩra cabaci mirioni ĩmwe tũtiũĩ nĩkĩ agũka Mount Kenya gũtwĩrĩra. Na andũ a Mount Kenya nĩ andũ ogĩ na wanarũmwo nĩ nyoka onaga mũkwa geka atĩ ndũngĩkorwo watũhenirie you know, mwaka wa 2022 ũgĩtwĩra ũgũtwĩkĩra ona you know, na ũgĩtwĩra thirikari yaku tũtikahinyĩrĩrio no nĩ tuona ũkĩhinyĩrĩria amwe aitũ nĩ tuona ũkĩhihinya ciana imwe citũ ũkĩingataga imwe ũcoke ũke ũtwĩrĩre ciĩranĩro ingĩ you know, he mwandĩki wa, you know, wa siasa wĩtagwo Aristotle waugire atĩrĩrĩ you know, you are what you do what you do repeatedly that's you. Ta rĩu tũngĩkorwo tũkũĩ Maina na kũheana ciĩranĩro ũtahingagia rĩ ũkeranĩra ciĩranĩro ũtahingagia rĩ nĩgĩgũtũma atĩ rĩu oka Mount Kenya ciĩranĩro ici eranĩra njerũ rĩ nĩ akũhingia na iria ingĩ atwĩrĩire ndarĩ arahingia ona kĩmwe. Ũguo I have no much expectations niĩ hakwa ta mũndũ kĩũmbe atangĩkorwo nĩ agũcenjia overnight akorwo nĩ agũcokia rũĩ mũkaro ameta kũu thingira wa iregi makorwo magĩcirĩra rũrĩrĩ na ti gũcirĩra itĩ ciao tondũ ona kĩndũ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ nĩwe wĩna atongoria aingĩ a kĩrĩma no ground ndĩrĩ nake tondũ we ararora mobilizers ndararora kũruta wĩra haha thĩ na nĩo marehũra gĩthũri mũno gũtirĩ wĩra mararuta no kuga marauga atĩrĩrĩ ndaiguire ũngĩ akiuga haha Gatũndũ atĩrĩrĩ gũkũ Mount Kenya to nginya ũrute wĩra gũkũ nĩ gũbanga wĩra ona waga kũruta wĩra you know, no ũgũthurwo bara nĩ ũbange wĩra hau nĩho makinyĩte maroraga rĩrĩ gũthurwo gĩthurano gĩkĩ next ti atĩ wĩra ũrĩa makũrutĩra mũingĩ ti gũtungata kũrĩa you know, mathurĩtwo. That is the problem you have in Mount Kenya na arĩ korwo no tũhane atongoria a Western na Nyanza magĩthiĩ gũikara thĩ mathiaga gũcirĩra mathiaga na, you know, na kandarathi cio makandĩkanĩra ngirimiti makauga tũrenda bara cigana ũna Mount kũrĩ Western tũrenda cukuru cigana ũna tũrenda TVETs tũrenda airstrip kana airport. Ũguo Mount Kenya tũthiaga ona na wendo ithuĩ tũrenda kũinũkia ng'ania we want to punish twagĩrĩirwo tũthome Rĩu na ithuĩ tũikare thĩ tũthondeke, you know, tũthondeke agreement itũ twĩta Mount Kenya, tuge mũndũ wothe tũkũnyitana nake rĩngĩ rĩngĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa twenda mahingio. Mũrũte Jane Macharia, Yes. nĩ mũrakorirwo mũkĩhoyo nĩ kĩĩ kĩratũma mũhoyo atĩ mũtikanegenere mũnene agĩũka? Kaĩ mwĩna thĩna wa kĩ? Tondũ rĩu sai tondũ nĩ tũgũkĩanjio haha Kiambu tũingĩre ũguo, ona aya no tũrĩkĩmakora na harĩa Laikipia, ndiũĩ kana no tũrĩgĩthiĩ Laikipia. You know, karĩ kĩĩ kĩũru hostility ĩno ĩrauma kũ? Tondũ waigua nga Mount hostile Mount Kenya. Aya, thengiũ mũno mũthuri witũ Kĩhumo. Kana nĩ gũthũkia ngathĩti irathũkia? Itanamba gũcokia kĩũria kũrĩ Kenya mbe njĩtĩkie nyambe ni defy hanini mũno na mwanake ũgwĩtwo Eston. One, nĩ wega twambe tũmenye gatiba thĩinĩ wa gatiba ya 2010 nĩ ĩtĩkĩrĩtie president and the deputy president makorwo me president na makorwo marĩ ateti at the same time, na nĩ ĩtĩkĩrĩtie president gũkorwo agĩthiũrũrũka kũ engage mũingĩ, tondũ thĩna ũmwe ũrĩte bũrũri ũyũ tũkoretwo tũkiuga nĩ communication. Na hĩndĩ ĩrĩa president athiĩ gũcemania na andũ ake na akaranĩria nake, ndarĩ watho aunĩte. No ngwenda kũririkania mũndũ ũgwĩtwo Eston atĩ government is a continuity entity. Gũtirĩ mũndũ ũkaga na thirikari yake atĩ ndanjie afresh, na nĩkĩo ũkoraga atĩ thirikari ĩrayũkia mĩrigo na burden cia past, ona ũngĩkorwo nĩ bũrũri ũrarĩ na thirĩ. Tondũ tugaga atĩ thirĩ, president akĩoya thirikari ũrarĩ na thirĩ wa trillion 9.4 yakombetwo nĩ mabũrũri nĩ mathirikari, tondũ kuma ona Moi akiuma nĩ atigĩte 800 million, Kibaki agĩtiga 1.8 billion. Ũguo nĩ tũkoretwo na president thaa ici nĩwe na mũrigo ũcio wothe. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuona project njerũ cianjĩrĩrio igateanĩrio iria ingĩ, tũbatiĩ kwamba kũmenya nĩ wanangi wa indo cia mũingĩ. Rĩrĩa ũkuona kinya na tũkoretwo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkondem mũndũ ũcio na njĩra nene mũno, atĩ rĩrĩa ũkuona mũmbunge tondũ nĩ athurwo, thukuru yambĩrĩirio nĩ mũmbunge ũcio arahotire ĩgatiganĩrio akanjia njerũ, tũbatiĩ kũmenya nĩ indo cia mũingĩ iranangwo, tondũ ũcio ndagũtera mbia ciake. Rĩrĩa tũkuona president akĩrĩkia Keno Marua Road, to be honest, tũbatiĩ kuga nĩ ngatho, tondũ president Uhuru atũkinyĩirie haha former na nĩtũkenaga nĩ ũndũ ũcio, no tamu yake yake ĩgĩthira ndarĩkirie. Tũratũrire tũrĩrĩte nĩ Mau Mau Road. Mũndũ ũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩrĩte nĩ Mau Mau Road ĩrĩa yo yambĩrĩirio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩrĩa tuonete atĩ thirikari ya Ruto nĩ ĩraroketire bilioni 5, as we speak ũmũthĩ contractor me ground ĩ wa mwega ũcirwo ta wa mũru, tũtigakiuga atĩ wĩra witũ no ũke maũndũ negative. Twarĩkĩrio ndireciria kwĩ hĩndĩ ũkona Ruto aimĩte Nyĩrĩ agĩthiĩ gwetha waru Nyandarũa. Nĩ andũ aitũ mageka ũguo. Rĩrĩa tũkuona arĩkia no tũgakorwo tũkanjia kuga atĩrĩrĩ, arathiĩ na project ĩyo na mbere gatangĩanjia yake. Ngarigwo atĩrĩrĩ, no hau kando ekwanjia Mau Mau yake. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega sometimes tũgĩ criticize constructively, tuge atĩrĩrĩ, president gũka na kũrĩkia project icio ndarĩ mahĩtia ekĩte ona marĩkũ. Ona kĩrĩa tũrabatara kũmwĩra atĩrĩrĩ, project icio rĩkia na ihenya, nĩ tũrenda kuona ingĩ ciaku njerũ wambĩtie. Mũmbunge gũka, president gũka ground rĩ, nĩ gũkorwo kwĩna hostility rĩ, reke twambe twĩtĩkĩre Akenya othe ti akenu. Tũngiuga Akenya nĩ akenu nĩ thirikari kana nĩ kana nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo kana nĩ thogora wa mũtũrĩre, nĩ tũkũhenania. Na mathũgũta mau, ta ũrĩa njugire, ciana cingĩrarĩra nĩ hinya mũno kũ understand atĩ ithe nĩ wĩra atarĩ, mekũ understand atĩ baba wao nĩ kĩgũta. No ma nĩ atĩ angĩmũrĩgua nĩ wĩra ũta. Ngauga atĩrĩrĩ, andũ ti akenu na andũ nĩ marakara mena mathũgũta, tondũ ciĩranĩro iria meranĩirwo ti nginyanĩru, na nĩ marona ta president ũyũ ũtararĩ ataratuĩka wa kũhingia maũndũ. No njuge atĩrĩrĩ, nĩwe kwĩragwo mgeni njoo mwenyeji apone, na nĩ tuonete arathire haha Western ararĩkia mathirĩ mothe ma cukari. Twĩka mũtugo, niĩ ngwenda gũtara andũ a Mount Kenya. Mũtongoria nĩ twakombithirie thirikari ĩno kura citũ, mena thirĩ witũ, ti ithuĩ twĩna thirĩ wao. Na between now and 2027, ũma nĩ atĩ igoti rĩrĩa ũrarĩha rĩoyagwo nĩ thirikari ya William Samoei Ruto. The moment mwaigua mũtikwenda kũmũthikĩrĩria kana mũka kana mwamugĩrĩria, president nĩ okaga ngari yake ĩkaringa ihiga mũtũro, akauga na hau barabara ĩyo ti njega, nĩ ĩkĩrwo karami. Ũma nĩ atĩ ona mũngĩkamũruta ndagakũnja rami ĩyo athiĩ nayo. Mũndũ ũrĩa watigwo agĩteithĩka nĩ ũrĩa wĩha. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, tutina president ũngĩ twetereire agoka gũtwarĩria. Oh, yeah. Tũngĩũka kũria ciũria, tũbatiĩ kwamũkĩra atongoria itũ. He ũndũ ndĩrerire andũ, ona rĩrĩa mũmbunge ũka ground, tondũ ndakoretwo akiuga ũrĩa mũrenda, mũkamugĩrĩria, mũkamwĩra tũtikwenda gũkũ. Ndũrĩ handũ warũgamia mũcara wake na ndũrĩ handũ warũgamia mbia cia CDF, cia NGCDF. Na ateti ũndũ metuire ta mwathani na nĩ ũru mũno. Atoi matuĩkire marĩ agengu mũno goci. Athiaga kũrĩa arahũrĩrwo rũhĩ na kũrĩa araugĩrwo ngemi. Na hau waigĩrwo ngemi rĩ, wĩ mũmbunge wa mugĩrĩria kana gavana kana president rĩ, athiaga kũrĩa araiyũkio. Na athiĩ kũrĩa aiyũkio rĩ, nĩ egũthiĩ kuga haha nĩ hekuona. Ũma nĩ atĩ mũkwanjia kũraramika atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ twathuranire na ndokaga gũkũ. Ndauga atĩrĩrĩ, for the next 2 years nĩ wega tũtanatua matua kana tũkamacokia kana tũkamaingata rĩ, tũmenye atĩ tũtirĩ na mbia citũ ikĩrogotwo rĩ, ũrĩa manager rĩ, executive nĩ ya president. Tũmathikĩrĩrie na tũmorie ciũria, tũmere indo ici mwatwĩrĩire mũgatũne rĩ, tondũ ta rĩu niĩ hakwa rĩ, he barabara ĩrahĩtũkio gwitũ tũrĩa tũrĩte mũno ĩtagwo Makenji Karima Mwaro, Mũkoe Gĩtuya. Na ngacokeria mheshimiwa Ndindi Nyoro ngatho mũno tondũ rĩrĩa arĩ chairman wa budget, onako gwatuĩka tũtwara indo kĩharũ, gwitũ ti kĩharũ nĩ Kandara. Na barabara ĩyo kuma thĩ yombirwo ndĩrĩ yekĩrwo rami, na thaa ici nĩ ĩkũgĩa rami. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, tũthondekerwo nĩ thirikari ya William Samoei Ruto. No tũngiuga tũtikwenda ũtongoria gũkũ, nĩ atĩ nĩ tũgwetha thirikari itũ rĩ, ĩramaanisha tũ postpone mathĩna maitũ tũgoka 2027. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kura ici twakirie 2022 rĩ, cio igatũrehere baida ĩrĩkũ tondũ nĩ thirikari twakombithia. Ngĩra andũ a Mount Kenya, president nĩoka kwĩragwo mũgeni njũ mwenyeji apone, nĩ tũmũthikĩrĩrie. Atũhenia rĩ, tũthiĩ tũrekondi. Atũhingĩria rĩ, tũthiĩ tũrekondi. Nĩ tũgakorwo na marking scheme 2027, ũgĩũka Sagana wiki ng'ima ũrutĩra gũtũhenia kana ũgĩũka ũgĩtwĩra nĩ ũgũtwĩkĩra nĩ watwĩkĩire. Nĩ tũgatua cira informed, tũgĩkũingata tũgakũingata na kĩhoto, na tũgĩgũcokia tũgagũcokia based na maũndũ marĩa watwĩkĩra. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Ashton na engineer tarĩria wega kũrĩa mwena wa Western arathire cukari ũragĩa mbeca, maragĩa nginya bonathi itarĩ ciagĩa. Ũndũ ũcio kaĩ ũtangĩhanĩka kĩrĩma, mũngĩnyita mũndũ ta ũcio mũmũhũrĩre makobi angĩkorwo makĩrĩaga ngumo icio rĩ na ngemi rĩ, mũtigĩciuge nĩgetha maũndũ makĩagĩre. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, that is very retrogressive politics, kana nĩ siasa cia gũcokia bũrũri thutha. Kuga atĩ mũtongoria wa bũrũri no athiĩ, no nginya athiĩ handũ nĩguo wĩra ũrutĩke rĩ, it beats the logic ya rĩrĩ, nĩkĩ bata wa MCA nĩ ũrĩkũ, bata wa MP nĩ ũrĩkũ, bata wa senator nĩ ũrĩkũ, bata wa governor nĩ ũrĩkũ. Angĩkorwo president no nginya a micromanage athiĩ kũu nĩguo bara ĩyo ĩthondekwo, athiĩ kũna kando aya twathurire rĩ, twathurire andũ mahana atĩa. Na nĩ ugire haha atongoria nĩ reflection ya society, nĩ gĩcicio twerora, tuona atongoria itũ tũkeyona, na acio nĩo tũkoragwo tũthurĩte. Wona twĩna atongoria a ngumo na ũgoci, acio nĩo, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũthuraga atongoria tũtigane na ateti. Tondũ na kĩrĩa gĩothe arauga haha he president, ũtongoria nĩ ũteti, atĩ tũke tũmũgoce nĩguo eke atĩa, wĩra ũrutĩke. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kibaki ndarĩ president wa gũtindaga agĩthiũrũrũka thĩ yothe, no ngwatanĩro itũ na mabũrũri marĩa mangĩ yarĩ ngacĩru mũno. President ũyũ witũ oragia ndege ĩrĩ ruruma rĩ, no rĩu twĩna thĩna na Sudan, twĩna thĩna na DRC. Ti kuga atĩ ngwatanĩro itũ na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũgacĩra ĩgacĩrĩte. President ũyũ ndakindagĩria State House, athiũrũrũkaga Kenya yothe, no ngwatanĩro yake na Kenya ti kwagĩra ĩragĩra, ti kũgacĩra ĩragacĩra, nĩ gũthũka. Tondũ nĩ mũndũ ũgũka eranĩre ciĩranĩro, akariganĩrwo na iria eranĩire rĩ, auga akauga atĩrĩrĩ, bara ĩno nĩ ndona nĩ njũru, ndamĩhe mĩeri ĩna nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte. Agĩcoka rĩngĩ akeranĩra kĩranĩro kĩngĩ o kũu Embu, na gũtirĩ ũndũ bara ĩyo yekirwo. Atĩ angĩkorwo no nginya president ngari yake, ngari yake ĩgũthe irima nĩguo one he bata wa bara ĩyo rĩ, he bata ũrĩkũ tũthurie mbunge? He bata ũrĩkũ tũkorwo tũgĩthura atongoria arĩa angĩ angĩkorwo no nginya president aigue nĩ ahutio nĩ thĩna ũcio nĩguo eke. Alafu at the end of the day rĩ, president ehĩtithio rĩ, o ũguo arauga gatiba ndĩmũgirĩtie gũkorwo akĩnyitanĩra na andũ, nĩ sawa, ndĩmũgirĩtie, no o katiba ĩyo rĩ yugĩte eke equitable distribution of resources. Ũguo to nginya atĩ andũ arĩa maramũgoca rĩ atĩ nokuo maendeleo marathiĩ. Agĩrĩirwo atuĩka president ehĩtaga akauga atĩrĩrĩ, ndatuĩka president wa arĩa mathurire na arĩa matathurire, arĩa marahũrĩra makobi na arĩa matareka atĩa, matarahũrĩra makobi. Ti kuga atĩ kũrĩa guothe atarahũrĩrwo makobi rĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na maendeleo. Ona acio nĩ Akenya na nĩ marĩhaga igoti, na nĩkĩo ona twĩna devolution na nĩ ĩgĩteithagia, tondũ harĩa thirikari nene ĩtarakinya rĩ, thirikari ya county rĩ nĩ ĩrutaga wĩra ũcio. Ũguo nĩ tũthure atongoria mena mĩtwe maina, atongoria marĩtwaraga gĩcigo kĩao na mbere. Ngũhe ngerekano Ya mũmbunge ũcio, you know, Ndĩndĩ Nyoro ũcio agana haha. Ndĩndĩ Nyoro atũire akirĩte. Nĩ aratinda akĩgamba. Ndaragambaga, wĩra nĩ ũrarutĩka. Nĩ wĩra wake ũraria. President tũtirauga atĩ atinde agĩũka gũkũ gũtwĩra Mount Kenya ng'eng'eng'e. Tũrenda wĩra wake warie. Ĩyo nĩyo ngwatanĩro ĩrĩa mũingĩ ũrenda na president wao. Ti ngwatanĩro ya gũka kũgeithania mwathani agocwo. Rĩu agocwo na tũihũrĩte no thĩna gũkũ rĩ. Gũgũthiĩ atĩa ta bũrũri? Ona nĩ aikare State House. Nĩ aikare Harambee House. No gũkũ, you know, tũrauga nĩ mama ngemino ciake. Ũgoci nĩ wĩra ũrĩa akoretwo agĩtũrutĩra ta Kibaki. Ahũrĩrĩtie kũ? O thingira wa iregi. No angĩkorwo no nginya a micromanage. Na nĩkĩo ũrona nginya ngwatanĩro itũ na mabũrũri marĩa maingĩ ĩrathũka tondũ wa rĩrĩ. President akinyĩte handũ ndarĩ na trust na andũ arĩa me rungu rwake. Ũkona okorwo nĩ arenda gũthondeka ngwatanĩro na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, ena borothi kũu no no nginya athiĩ. Oenda kaũndũ no nginya athiĩ, arĩtũrutĩra wĩra thaa cigana. Angĩkorwo no nginya oke gwitũ nĩguo bara ĩthondekwo rĩ, mũmbunge witũ nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ũguo nĩ tũthure atongoria mena ũigĩrĩrĩki, atongoria marĩa thiaga gwĩ president makamwĩra mathĩna maitũ, to nginya oke. Na nĩkĩo gũkoragwo na separation of powers. President ti Ngai, ndangĩkorwo kũndũ guothe. Rĩu nĩ agũgĩthiĩ icigo ciothe cia Kenya. Ũguo nĩ kũmaanisha icigo iria president atagathiĩ itigakorwo na bara, itigathiĩ na mbere. To nginya oke Mount Kenya, you know, nĩguo atĩ gũkorwo na ũthii wa na mbere Mount Kenya. Na ngiuga president anjie projects ciake Mount Kenya rĩ, nĩ gũkorwo nginya iria ciarĩ ho nĩ ngwamu nyingĩ. Nĩ tũrona you know, nginya affordable housing, indo projects nyingĩ nĩ ikwamĩte, na iria aranjia rĩ, nĩ cia SHA ici ciĩna thĩna. Tondũ thĩna ũrĩa wĩna thirikari ĩno, ona, you know, they are talking to the people but they are not listening. No gũtwarĩria kwaria kwaria, no matirakanya gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda. Ũrĩa andũ marenda. Ta rĩu president ũyũ njugaga nĩ ma nĩ aiguaga Kenya makĩaria no ndatũthikagĩrĩria. Nĩ athiaga kũrĩa Kenya mũno no ndatũthikagĩrĩria. Tũkiuga SHA ndĩraruta wĩra rĩ, akuga mũkũmĩkunda ona ĩ ndũrũ ũguo. Niĩ nĩ niĩ njũĩ bata wayo. Twĩ ta arutwo tũkiuga funding model ĩno yaku njerũ ndĩraruta wĩra rĩ, nĩ ithuĩ twĩkuo akauga mũkũmĩnyua ona ĩ ndũrũ ũguo. Ũkũnjĩra atĩa mũndũ ta ũcio mũrarĩria na ndaraigua atĩ oka nĩ mwateithĩka. Tondũ ũyũ aroka nĩguo aheo ngumo na ũgoci, nĩguo oneke I am still popular, tondũ nĩ arerirwo ti popular. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa arageria gwĩka. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo tũthurage atongoria. President aratuĩke mũteti, atuĩke mũtongoria. 2027 yakuhĩrĩria rĩ, nĩ atuĩke mũteti rĩngĩ. Oya. Engine. Yes. Ndona twaranwo kidogo. Eston ndaigua aroiga atĩrĩrĩ, nĩ wĩra, reke wĩra warie. Ũtanakinya kwaria rĩ, tondũ for the last 2 and something months ũkoretwo kuo. Na hĩndĩ ĩyo warĩ darling ya andũ rĩ, nĩ weranĩire hĩndĩ ĩyo na ũkĩheo list. Tũroka gũceka harĩa list ĩkinyĩte kana tũroka kwambĩrĩria? Nĩ ngwenda gwĩtĩkania na Eston kinya hau agweta, reke wĩra warie. No ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ mũtongoria wa cera rĩ, ndarĩ handũ aunĩte watho. Nĩwanyita ũguo? Atĩ ti ithuĩ tũramwĩtia. Kũngĩkinya program yake ya iga atĩ nĩ gũcerera Mount Kenya rĩ, gũtirĩ handũ ona hamwe aunĩte watho. Mũthuri ũyũ Kĩhumo, kĩndũ kĩrĩa twakiucĩire Uhuru Muigai wa Kenyatta, our former president, kĩnene mũno ta andũ a rũrĩrĩ, twaugire nĩ atũtiganĩirie, ndaceraga kĩrĩma-inĩ, atũraga kwene. Ĩyo nĩyo yarĩ accusation ĩmwe nene mũno. Rĩu nĩ tuona president ũroka, no nĩ twauga ndũtiragũbatara, ikara State House. Honestly, twaigire president Uhuru nĩ atũtiganĩirie, ndokaga gwitũ. Nĩ tuona ũngĩ ũroka, ningĩ tuge ndũbatiĩ gũka. Na hĩndĩ ĩyo ũroka rĩ, oka ndarĩ aratwĩra nĩkĩ atũrehere. Tũbatiĩ rĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, thikĩrĩria mũndũ ũmũtuire cira na ũrĩa akwĩra, tondũ marking scheme nĩyo 2027 rĩ, nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ kana we watuĩkire o wa gũtũhenia. One contract ĩrĩa president acainire na Kenya nĩ ya mĩaka 5. Na formula yake ya kũruta wĩra tũbatiĩ tũkame mark 2027. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe twĩna rũtha rwa gũcoka irebe-inĩ tũmũingate kana tũmũcokie depending na scorecard yake. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, o rĩngĩ ndinauga atĩ no kinya president ihiga rĩmũringe nĩgetha amenye he barabara, no mwĩkĩre witũ wa siasa cia Kenya rĩ, he kĩndũ gĩtagwo theory na practical. Eston araria ũhoro wa theory, atĩ tũkiuga ũhoro wa equitable distribution of resources rĩ, nĩguo mabuku maugĩte, nĩguo katiba yugĩte, but kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo gũthiaga na mbere? Aca. O ta ũrĩa ngugĩte atĩrĩrĩ, tũronire president athiĩ Western harĩa, Thirĩ wothe marareherio. Cukari ũranjia gũcoka shelf-inĩ citũ. No ririkana mũthuri tũkĩhumo hĩndĩ tũtarĩ na cukari thĩinĩ wa Kenya roko twaimportaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkona cukari wa Mumias, ũkona cukari ũngĩ anga wa Sonia anga whatever. Nĩ tondũ wa handũ athire agĩikara thĩ na watongoria Western rĩ makĩhota kũmũhinya. He handũ ngwenda gwĩtĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Eston. Thĩna ti president, thĩna nĩ atongoria aitũ arĩa tũthuraga kĩrĩma-inĩ. Tondũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa president yauga kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ marĩkũ tũkoragwo tũmwĩrĩte maragia andũ aitũ? Wĩra wa mũmbunge nĩ matatũ. Wa mbere representation, oversight na registration. Representation nĩyo haha ĩna bata atĩ nĩ ndĩrathire kũndũ ndĩrakora marima. President ni no nyende kana agathiĩ kwĩ ministry akarobi. No rĩu rĩ nĩ ũgwĩtĩkania nĩ kwĩ andũ a mbunge thĩinĩ wa kĩrĩma kinya ũngĩũria niĩ ndĩ wa kĩrĩma na ũngĩnjũria mũmbunge wa kũna etagwo atĩa ndiũĩ, tondũ onakorwo ndaragia toguo Weston aragweta rĩ kinya wĩra wake ndwaragia. Na nĩ ũgwati mũnene mũno ti toguo tũragweta ũhoro wa Ndĩndĩ Nyoro atĩ ndaragia no wĩra wake nĩwaragia. Ũmũthĩ ũyũ twambĩrĩirie na debate ya Ndĩndĩ Nyoro twamĩtambũrũkia twamũhe airtime haha tondũ ti kwaria gwake no wĩra wake nĩ ũraria. No rĩu kwĩ mũmbunge ndaragia mbunge, ndaragia public-inĩ na wĩra ndũraria. No andũ acio nĩ mathurire president, nĩ mathurire thirikari. Tũtanakinya kũmakuithia mũtharaba wa mistake yao tondũ na mistake rĩ, rĩrĩa president angĩũka kũu ahĩtũkire arigwo angĩũria kana gũkũ no gũtũire mũndũ, ndũĩ president angĩkĩhota Kenya ng'ima no ahĩtũkĩra handũ rĩ ndũ nĩ ũkĩrigwo ĩ gũkũ no gũtũire mũndũ, ahota kũgweta oro kaũndũ. No njugire atĩrĩrĩ, mugeni njo mwenyeji apone. Na tondũ ndarĩ handũ oka gwatuĩka mũkahinga mawĩra manyu rĩ, gũgoka agoka we ũkwenda kũmũthikĩrĩria mũthikĩrĩ. No harĩa niĩ ndĩraregana nayo atĩrĩrĩ, atĩ oke tũmũcautĩre nĩgetha news cihane rũciũ atĩrĩrĩ nĩ araugĩrĩirio. After all nĩkĩ twachief ta kĩrĩma kũmugĩrĩria? Gotangĩkorwo ndũkwenda kũmũthikĩrĩria ikara mũciĩ. Ahota gũka angĩ mamũthikĩrĩrie mamwĩre president twanona agĩka taũni hall mĩcemanio akaneana microphone, president no atwĩrire kĩna kĩha, no atwĩrire kĩna ĩkũgĩa na engagement. Ta rĩu reke ngĩkwĩre kaũndũ nũtĩte na kaũndũ kau gatirario mũno. Ũngĩũria thaa ici andũ arĩmi a kahũa, kahũa nĩ kagĩte mbeca mũno. Na nĩ ndĩrenda wĩte mũciĩ witũ Gathoni wa Mũcomba haha, nĩ ndĩrenda wĩte arĩmi a Kĩrĩnyaga haha arĩa mena kahũa. Kahũa njokete kũrĩa ici gũkũ karahũa na ciringi 150 per kg, ciringi 150, na tũmenyete gakiuma ciringi 60. No kaũndũ kau gatirario mũno na nĩ ndĩramenya with time nĩ karĩario. Na tondũ mwecimu Gathoni wa Mũcomba sometimes nĩ akoragwo e sober na ũkona hĩndĩ ya gwĩ kũũru nĩ kũũru na gwĩ kwega nĩ kwega rĩ, ũrĩmwĩta haha ti factory makĩte no mĩtaratara na policy. Ngaiga atĩrĩrĩ, no wega thirikari ĩno harĩ mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ, ona marĩ na maũndũ moru rĩ, twethe nĩkĩ tũngĩmuramura kĩega harĩ thirikari-inĩ ĩno. No na matwĩkĩra mawega rĩ, tũtinatua cira no nginya tũkamacokia. Kĩrĩa ndĩrarĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ, kura ici twokĩrire 2022 rĩ, na tondũ igoti no maroya rĩ, twauga matigũtũthikĩrĩria coke tũthiĩ na theory atĩ equitable distribution na tiguo gũthiaga na mbere rĩ, kaĩ tũtangĩamba tũmuramure o ta Kenya arĩa angĩ ũrĩa maramuramura, twateithĩka tũrĩragwo yũmbũkaga na karĩa ĩmeretie. Tũkwamba gũikĩria ndagĩka igĩrĩ ithatũ tũcokererie tũtirihe ndeto ĩno. Na tondũ wahutia injini cia kahũa, nĩ na ndĩ Mũrang'a, ndĩ wa Mũrang'a, ndĩ wa kahũa. Mathirĩ ma kahũa nĩ maninĩte arĩmi. Biũ. Na korwo atongoria acio maranyita president ũgeni no magĩũke meke kĩ No mamwĩre. You know, tondũ ũrona andũ aingĩ thaa ici marendia kahũa mũkohoro na ũkiuga kena mbeca. Tondũ matwara factory ya harĩa hitũ wa Thenge, mbeca iria irarengwo mũrĩmi aratigwo atarĩ na mbeca. You know, no nginya gwethwo kĩhonia toguo gĩa cukari kĩronekire na tũrambia gũtuĩka no twendie cukari nja wa bũrũri. Reke twambe twĩkĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũhutie ndeto ĩno. Rĩu tũgũka cia mathirĩ na ma pending bills na mathirĩ marĩa twĩna mo ta gwa kahũa, ndiũĩ kana kwa macani nĩ kũrĩ kahũa, ndirĩ wa macani, niĩ ndĩ wa kahũa. Okay, tũgũikĩria hanini tũgĩũka nĩ mbeca gũtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ, ngũka na mbia ndũgathiĩ kũraihu. TV. Kwa rally, everyone's an underdog because this is not a game. This is the ultimate test of human and machine. The World Rally Championship. There's nothing like it. Jionee from 20th to 23rd March live on DSTV channel 227 or GoTV channel 63. You can also watch on the go with DSTV Stream. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, hihinya star 811 star 48 hash ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, wathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacera nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya thengio muno ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũrainĩkĩrĩria ikereka rĩa njũkĩ mũhũga rĩa kayũ ka rũrĩrĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Kairĩtu gegwĩtwo Noni nako ndakona gecemba mũno ndagĩka ici ndĩrahũthĩra nini na nĩgetha nake akorwo akĩoerera mwaro. Ngatho cia mwanya we mĩrĩ Hector we we nĩ ũracũgĩra ngũĩ we atĩ kĩharũ tikũ atĩ we niĩ thome. Aya, thengio muno nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Kĩmani wa Kĩmani nĩ ndakuona ũrũ nawe, ngatho cia mwanya. Magima ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Dan Mokorino we ũranjĩra tuko pamoja sana na ngacokia ngatho. Ngwĩraga we nĩwe gĩtonga gitũ. Bethi Shabiki nĩ ndakuona ũroiga atĩrĩ atĩ ũroria kaĩ twahĩtĩirie kũma atĩ tũkandĩka mũndũ wĩra na tũkamũhe mbeca tũcoke tũmũinamĩrĩre atũrutĩre wĩra. Mĩrĩ wa Ngarĩ nĩ ndakuona wĩ Kameme ũranjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Itarĩ, ndiũĩ kana nĩ Itarĩ ya Itarĩ kana nĩ Itarĩ ya na haha Kĩmende, no nĩ ũgũtwĩra. Thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Ngarĩ. Kĩarie KJ nĩ ndakuona. Betty Shabiki wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga we nĩ ndakuona. Mũirũrĩ Mũngai, there is a great problem with our leadership, atĩ kwĩna thĩna mũno wa atongoria aitũ andũ aingĩ mũno arĩa me mĩtambo-inĩ. Peter Wagacoco Kegumo, Agnes Thega, Chap Chap na makuona pale, Naomi Mwangi, watu wengi sana. Nashukuru sana Peter Wagacoco, thank you mũno. Reke nyambe nengere mbeca tuinĩkĩrĩrie ndereti gwĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ka ciringi 17 na 1000. Mũhotani agwĩtwo atĩa ndĩmona indo ciake? Aretwo Gabrieli Mũhoro, namba yake nĩ 466. Mũhoro wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ gĩtagwo Kirigiti Kiambu. Kiambu. Ĩĩ. Na ndaigua atĩ we nĩ waheo, nĩ wona mbeca we. Ĩĩ ndĩrona mbeca ma. Yuma box ĩrĩkũ? Yuma box namba 2. Ũkũigĩrĩire kĩ? 333. Wona kĩ? Ndona 1,150. Ah, we wĩ mbere. Ah, niĩ ngenete mũno ma. Hau wĩ mbere kũrĩ mũhuko wa chati. Ndĩ mbere biũ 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 ngenete mũno ma. Na igĩgũteithia mũno. Thengiũ ma na inyuĩ mũrathimwo. Asante sana. Asante asante. Egwĩtwo mũhoro no ahiũhire nĩ mbeca ekũrĩa mwena wa Kĩrigiti Kĩambu na nĩ ngatho nawe no ũgerie mũnyaka waku tondũ ngwĩraga atamerithĩtie ndatigaga kũhanda atĩ akĩrĩguo ũngĩmenya ũrĩa mĩrĩ hekta njĩra atĩ anga kĩharũ ti kĩrĩa mũndũ gace na arenda athome Ade, okay. You know, every hectare. No, no, asibaruka yaciarire maguta. Rĩu rĩ, tũtige tũgĩrĩkĩrĩrie. Mũndũ ũyũ tũ engineers tũnĩiga atĩrĩ ndĩna ndagĩka nini mũno. Mũrutwo makagĩrwo kĩgeranio arĩkia na ndagĩka ciainĩkĩrĩria. Werwo times up. Hĩndĩ ĩyo werwo times up nĩguo ndwagĩrĩirwo kwandĩka kĩndũ kĩngĩ. Na eso nĩ igatĩrĩrĩ nĩkĩ mũramakĩra mũnene ihinda rĩtarĩ rĩrathira ũtakiũĩ ũrĩa mũrutĩre wake wa wĩra ũkoragwo ũhana atĩa na hau ndangĩmũhutĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ kahũa nĩkĩo ngũhutagia nginya mathirĩ ma cukari tondũ maraherithio mothe in totality gũtirĩ rĩu mũndũ ũngĩtio ciringi ona ĩmwe ya thirĩ wa cukari. Then nĩkĩ gĩtũmaga kahũa rĩu andũ marendia mũkohoro then mũtikĩnyitane atongoria mũkiuga rĩu mũnene ndũroima gũkũ ũtatwĩrĩte tigai gũtwĩkĩra bilioni 2 angĩkorwo thirĩ twa bilioni 2 tondũ wa cukari ũrarenga bilioni anga magana maigana anga mĩrongo igana rĩa kĩndũ na ireheririo ciothe. Nĩ wega niĩ nĩ ndĩte ndĩndĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ arageragia mũno gũtwĩkĩrĩra mbeca no iria irekĩragwo mũno thirikari ĩgwĩte nĩ ciĩtagwo cari ciĩtagwo ici cia ngombo kaĩ tũtangĩninĩrwo mathirĩ macio na mũramakĩra president tene ũguo nĩkĩ? Njuge atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ tũthomete nĩguo na nĩ ona wetereire gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩnene rĩ he igeranio wekaga cia midterm nĩ wekaga CATs cia kuonania progress yaku cukuru. Ndũkĩrire mũthenya ũmwe ũgĩka KCP ndũkĩrire mũthenya ũmwe ũgĩka KCSE kũu ti kuga atĩ mwarimũ waku na mũciari you know, nĩ matete mwĩhoko nawe no kwenda marenda kuona atĩrĩrĩ ĩmwe hihi you know mũrutwo ũtũrutaga rĩ he kĩndũ arahara he kĩndũ aranyita. Rĩu rĩrĩa wona Kenya you know president akoretwo ho mĩaka 2 makĩmũmakĩra rĩ it's continuous assessment tests nĩ kuona atĩrĩrĩ okay atwĩrire thutha wa thikũ 30 nĩ agwĩka ona nĩ ekĩte tondũ ti kuga atĩ ciĩranĩro iria ciothe atwĩrĩire nĩ cia mĩaka 5 aca he imwe aheanaga na thikũ akauga in 6 months in 30 days in 100 days my first 100 days nĩ ahingĩtie na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ it's a continuous process. Ti kuga atĩ tũkirage atĩ ona bũrũri ũingĩra mũtaro ta ũrĩa njugire you know bũrũri ũhana ngari rĩ atĩ tũkirage rĩrĩa you know tũkire ndereba agĩtũteng'eria kana agĩtũhũrithia marima rĩ tũkire twarie rĩrĩ twarie twakinya twaga gũkinya tuge atĩrĩrĩ hĩ nĩ atũtwara ũru. You know, you can see from the very beginning ũrĩa ndereba ũyũ aratũtwara tũtiĩkinya. You know, the speed ĩrĩa aratũtwara nayo tũtigwĩka atĩ tũtigũkinya. Ũroiga mũini ndĩrabatara mathaa merĩ kũmenyeka. Kũmenyeka nĩ araina ũru kana nĩ araina wega. To nginya atĩ ũine ũrĩkie, you know, ũrĩkie show ng'ima tũkũmenya haha nĩ gũte. Tene nĩ tene, thutha nĩ mũgia, thutha nĩ mũgiano. Hau arauga Western rĩ. Na nĩkĩo ndĩrakora it's the quality of leaders. Na nĩ njugaga haha thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo. Wathiĩ icigo iria ingĩ mathuraga andũ maramenya ũrĩa mareka. Ũgakora kũu nĩ you know nĩ atongoria maramenya ũtongoria nĩkĩ. Gũkũ rĩ tũthuraga andũ kũringana na ngumo. Atĩ nĩwe ũĩkaine na makara kwanyu Maina wa Makara nĩ athurwo nĩwe mũmbunge wa kũna ũ Wanjikũ wa Minji nĩwe ũĩkaine hana. Angĩkorwo Maina nĩ mũndũ ũtoĩ nginya mĩtaratara ya mbunge rĩ akũhota atĩa gwĩka oversight akũhota atĩa gwĩka representation you know akũhota gwĩka atĩa legislation. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo gũthura atongoria mataratwarĩrĩria tondũ a kũu Western rĩ president acera kwao rĩ makamwĩra atĩrĩrĩ gũkũ ndũkuma ũtatũhingũrĩire factory ĩna gũkũ ndũkuma ũtatũthinĩire aitũ nĩ mũnene atigakĩ nĩ ũgũcina jeshi cina jeshi. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene na nĩkĩo ũrona atongoria aitũ aingĩ Maina ona magĩ campaign matikoragwo na manifesto. Manifesto yao nĩ ngumo na ũgoci harĩ ũrĩa marenda party leader. Na aingĩ mathurirwo na kiugo kĩ Ruto. Nĩkĩo andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩka tiga o kĩroko mokĩra no kũgoca no kuga Ruto Ruto nĩ 5 bila break 10 bila break. Ũguo noguo ũndũ ũrĩa mũnene mangĩka matingĩhota nginya kũmũrũnga tondũ ona nĩ ameraga na nĩkĩo ameraga atĩrĩ you only need to be popular when it matters. Tigai gũtinda mũkĩmakania nĩ ndatũmire mũthurwo na nĩ ngatũma mũthurwo rĩngĩ tigai maũndũ maingĩ. No angĩkorwo nĩ mũndũ wendeirie andũ kĩoneki na nĩ njũĩ nginya mũtongoria ta Ndindi Nyoro nĩ kĩoneki arĩ nakĩo You know andũ ake makĩona hey njamba ĩno rĩ nĩ njamba ya wĩra. Wona nginya ũrĩa ĩraruta wĩra rĩ tondũ ndananjia ũguo anjirie nginya APA nĩ mona kanda ĩno o kahora wĩra ũrĩa ĩraruta rĩ nĩ mũndũ ũkũhota gũtungata mũingĩ na nĩkĩo mathurire mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki na wĩra wake nĩ ũronekana. No andũ aya tũthuraga tondũ nĩ you know nĩ mena thiriti na ng'ania rĩ tũtiagĩrĩirwo gũthura atĩ mũndũ nĩguo tũpanish ng'ania atĩ tũtware Uhuru Icaweri. Uhuru agũthiĩ Icaweri na ikare wega. Tũkauga atĩ tũrenda baba athiĩ Bondo State House. Bondo thaa ici ĩthambĩire State House nĩ ũndũ wa ũtongoria ũcio ũtaratũtwara na mbere. Ũtongoria you know tũrathura andũ matarĩ na kĩoneki gĩa gũtongoria mũingĩ atĩ wĩra wao no kũinũkia ng'ania. Nona rĩu ona matingĩhota gũtetera kahũa, matingĩhota gũtetera macani, matingĩhota gũtetera mũrĩmi wa Mount Kenya. No a Western manyitana magathiĩ maga sign agreement na president makauga atĩrĩrĩ ithuĩ okorwo nĩ tũrathondeka any union nawe no nginya ũtwĩre bara citũ kilomita cigana ũna no nginya you know and that is what we need to adopt in Mount Kenya. Okay. Ndenda gũkũrenga nĩgetha na kesho nĩ mũhĩcekeri thati ndigũkwenda ndagĩka nyingĩ na ndigũkũria kĩũria ndĩrenda ũtirĩhe. Wa mbere nĩ waiga atĩ ũhoro wa nĩngwenda gwĩtĩkania Nelson kidogo na ona ti kĩũria mũno atĩ thĩna ona no akorwo ti president nĩ atongoria aitũ tondũ the same president nĩ egũthiĩ Western tũkona nĩ ahota kũhingĩria andũ a Western no gũkũ tũkona twaheo 2 billion. Ta rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa trade na nĩ tũkoretwo complain atĩ nĩ twatunywo itĩ imwe no imwe tũkoretwo tũhũrĩte nacio. Tau madam ũcio ngũkwĩrĩte wĩtagwo Masipendo rĩ nĩ amwe arĩa maimportaga indo aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ container hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩhagio 2.5 million ũmũthĩ ũyũ kuma thirikari ĩno yaingĩra nĩ 4.2 million. Ĩyo nĩ trade. No thĩinĩ wa mbunge mũndũ ũrĩa ũranyitĩire docket ya trade rĩ etagwo Gakuya nĩ Mũgĩkũyũ. Tiga rĩu maeherio tondũ nacio angĩ matirĩ maraingĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ twanona andũ aitũ matwarĩte toguo tũraiga mũhecimiwa wĩtagwo Ndindi Nyoro atĩ nĩatũtigĩra budget ya Mau Mau no ũkaigua atĩrĩrĩ ta rĩu trade ĩyo tondũ andũ aitũ rĩu mekaine biacara na ngirigaca ĩrakire o itũ no ũcio witũ tuonire mbunge akiuga no this is wrong andũ aitũ mahinyĩrĩka. No ũkona atĩrĩ nĩ tũrenda gũthaka siasa andũ acio mauma nja rĩ nĩguo marauga andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrie. Ta rĩu rĩ no nyende kũria andũ aitũ atĩrĩ ta mũndũ mũhecimiwa Gakuya trade andũ aitũ nĩ a biacara nĩo monjokete nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ. Hĩndĩ mũkuona andũ aitũ nĩ manjia kũhihinywo gĩbiacara rĩ na mwĩ mbunge na mũrũgamĩire kamĩtĩ ĩyo for the last 2 years rĩ mũcoke mũrendwo tũikare hau twanjie kũ president na gũtirĩ twaigua ũrĩicĩte concern ĩgapingwo. Angĩkorwo president athiĩ Western nĩ mwega nĩ ũndũ wa atongoria kũu kũgĩa na makaya ngwenda gũchallenge atongoria aitũ reke ũtigakorwo atĩ no show na kuona mũmboraicĩte andũ mahũrie president hĩ reke tuone atĩ muoka kumwĩra maũndũ reke tũgĩe na umithio wa icera rĩu rĩa next week otherwise nĩ rĩronogia andũ na nĩ mũrĩũkaga mũkona atĩ andũ no mũrĩhirie andũ nĩguo maumĩre. Na tũgĩtũma Gakuya tũtũme nginya mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria tondũ ngũririkana agĩthiĩ kũgũra thurarĩ kũrĩa Gĩkũyũ kiugo ũrĩa onjoria makĩhinyĩrĩria ndiũĩ kana nĩ arĩa acoka kuo rĩngĩ rĩu ndikĩũĩ na ngwĩciria mũgambo ũcio no mwega athiĩ amenye maũndũ nĩ moru kũrĩ ũrĩa marĩ andũ a biacara nĩ mahinyĩkĩte mũno hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Yes. Ngatho cia mwanya tuge atĩa githe tũinũke na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau kwarĩria na Kenya na tũkiuge atĩ ona ta hĩndĩ ĩngĩ rĩ no tũkuoneka tũgacokia ngatho mũno. Thank you. Thank you. Kada ya Laikipia nĩ ũgũka? Okay gũthiĩ gwĩ president kana gũka gũkũ ona gwĩ president thiĩ ũgetie mathirĩ ũgetie mathĩna ũgatete maũndũ mau ũrateta. Njuge atĩrĩrĩ mwĩtigagĩra president na handũ mũmũkuĩrĩrie ithuĩ tũtimwĩtigĩrĩte no nĩ tuonete president ũtathikagĩrĩria nginya mũndũ ta Attorney General wake nĩkĩ gĩgũtũma we agũthikĩrĩrie ũtangĩthiĩ kuga ndiathikĩrĩirio Maina angĩkorwo nĩ ũrauga nĩ ũkũrehe maciaro rĩ reke tuone ona ũkĩũhanda at least nĩguo tuone hena rĩrĩ hena njĩra tũgereire ya gwĩka atĩ ya kũgĩa maciaro no ndũngĩaga kuohanda ũcoke ũtwĩre nĩ tũraciara ũngĩtũrehera kana tũgũgetha tũkũrigwo wagũra wagũra nĩ waiya kaũ okorwo bas thank you reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda rĩo tietagĩrĩra mũthamaki nigetha ngatha ya runda nayo ndĩmĩnengererie mwaro tũmenye nĩkĩĩ tũharĩrĩirie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twakĩingĩra na tũkĩmenye rĩu tũrĩe cia kĩroho nĩ twarĩa cia siasa kidogo mai cia mwĩrĩ icio nĩ cia mwĩrĩ rĩu rĩ nonsense mena Reverend Waina Apostle Wainaina mena Apostle Wainaina makorwo magĩgĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twakĩingĩra thĩinĩ warĩo tũrĩe cia kĩroho tũcoke tũrigie na cia mwĩrĩ harĩa no nĩ nĩegũkũne mbeca Kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithathatũ, cagũra ĩrĩa ũkwenda na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 500,000. Nĩ star 317 hash gatagatĩ ga 70 na 1000. Ngatha ya runda na Apostle Wainaina nĩo ndagũtigĩra na nĩgetha nacio njamba ici tũthiĩ tũkainĩkĩrĩria gatuvia handũ hangĩ. Ngai njega mũrore magũkũmia. Thank you.